Iwe sekera watangiye no ko ni ojire hapo kuria na ishara ya kugatiriri mutu itu ndagekate ndagokariri no ingi maugaga makarega hau makagugatiriri nie ndiretikia acha mukino rena meka nie ndiretikia ucio mwana te no tafadhali ekei ningiuga ta muhunjia ati tugie na rita ria gwetikira haleluya tugie ati nitwetikira mwana witu ahuruke uhoro mwathani agocwo Bwana Yesu apewe sifa. Agikorwo niwe kuga ameni udeithie kuga ameni tondu ameni ugite ati nego tuweke guo. Haleluya. Enda kugutia kiugo githini wa Ayubu nigetha tucoke twikurwo macini ino iharurukie mwana witu o haria agirire. Haleluya. Mwathani agocwo. Rucio Ngai ni mwega we ukite number 1 ni tondu wa kurira na family ino. Ngai we ni mwega ni tondu we wa family wa family ni ukite wina ngoro theru hau ndigutiga kuga hau ngoro yaku ni pure heart amen ona pepo ni ugitha tukenana me ngoro theru me ngoro nyeupe moyo mweupe sababu ni nini kwa sababu watamuona Mungu aliye mbinguni haleluya Bwana asifiwe Bible ndirauga thini wa Ayubu nyanya kamuharika ga 14:8 nenda guthoma na lugha ya Gikuyu na muri waguo wakurira thi na githuke kiaguo giatupokera tirine number 9 tondu wa muruke wa mai ri ni ugatheruka na umerie honge o tamuri wa mumerano Bwana asifiwe ni maandikirwo ni ndungata ya Ngai Ayubu na Ayubu ndejwe mundu wote ni amwe na Ayubu atukiire maria maritu gukira maria tutakahatukira tena na tena niki tondu gatagati ka Ayubu na ithue hari na thakame ya Jesu Kristo Mwathani agocwo ndienda kuga Ayubu maria mothe mamukorire ndarotire ndagikiana ukoraga nirareherwo kioneki kuri andu akioneki kuri akiroto amen ndagoca Ngai tondu Jesu ni aumireire andu na njira ya magegania Ayubu ti uguo kwari Ayubu Bible reuga ati ciana kenda nitutigane na mifugo tondu wa tai na ngamira tutigane nacio no uria kuri ni ati ni ciacinirwo ni mucukani amen ng'ondu cigecinwo ndue kana ng'ondu 3,000 ngamira 9,000 ng'ombe ndio ni itiratarika amen no Bible reuga atiriri ninge mucukani agethie kuri Ngai ndimwira bado ndiona atiriri mundu arugamite na ciana hira ya Ayubu ni ciana ciake thaka muno makeria je Ngai nake no amurire urenda atia ndienda ndimeherie thino amen ndienda thie ndimahure na mwaki kiugo kirauga ati mari handu cerehe-ini magioka magikunekwo ni mwaki na magikorwo matire ho amen ucio ni Ayubu turari horo wake no Bible ni reuga ga muno makeria ati ona kungikinya muti ni guoyo na no nyende kuthira mutu wa program uyu gwiciria tuthundukaga uyu hari mutu wa program egetemwo ni weria umeteme uguo umetemere haria thi wega amen
especially kundu ta guku tau nitengeraga muno makiria. After 1 year muti umwe niguo muici aire. Amen. Muti umwe niguo muici akiria atia aire muti umwe. No after 1 year gitina kiu ri githundurite miti ta 30. Amen. Koguo gwikaikara ni kugatiriri muici uyu okire kumuna muici okire kuiya muti umwe riu thiini wa muti umwe ndina igana ndina 30. Amen. You can imagine ukumwita ucio muici ucio we tafadhali ndokai ukame yothe sababu nigetha atiriri muti umwe ne ukarehe ki Bwana Yesu kwa sifa ndenda kuga atia mathaa tutire namo mundu wa Ngai no ningi tutigatengere muno ni tumwe goko na heo gite hapo tafadhali tigathie nu tutengere mama tutengere hapa gweho kone ni kiori uri gate ha kirehe ro tore mana gate hari iko kona ria mo bitu tikoreka nu wa mbere tunire utire umuothe kura kuma kuria muothe no tundu andu ngata gutigweka atia gutikura. Amen. Koguo mwenda turi guthenu no problem no mwena ri urauga atiriri tuthi kahora kahora. Bwana Yesu kwa sifa ndenda kuga atia maandiko namba 8 muti umwe ni mumbi. Amen. Sijeni hapa anko anti wote ambao ndio karibuni John hapa watu wa jamii Ningekuomba kama uko hapo na wewe ni mchungaji, wewe ni elder, ningeomba tu tafadhali ukaweza kukaa nyuma ya familia ili tukaweza kuwaombea na ili Mungu akaweza kuwapatia nguvu wakati huu mgumu. Na ninajua ya kwamba Ngai uria uturaga matuine no rio heanaga hinya no we ungihota kuhe family no hinya na ninjui Ngai ni ekumuhe hinya. Rekei twitikie na tuhoe. Nitwagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe, we Ngai wombire iguru na thi. Thengio Ngai ithe witu ni tondu ona ithuothe turi wira wa moko maku. Ni wega Mwathani ni tondu ni uraturirikania ati o undu ni uri ihinda riaguo, ati Ngai ithe witu ni kuri ihinda ria guciarwo ona ni kuri ihinda ria kuma guku thi. Ngai mwene hinya wothe ni twoka thiini wa giikaro giki nigetha tuneane na tumiririe family no Ngai mwene hinya wothe. Ngoro cia Mwathani no ikorwo cinamite no Ngai we muinamuri wa ngoro iria cinamite ni twakwihokera ngoro ciao ni twaguthaitha Mwathani utamburukie guoko gwaku iguru ria miturire yao na nigetha Mwathani uthie na mbere na kumahe hinya, uthie na mbere na kumatuga na kumatongoria ni tondu we Ngai ni wotuaga cira na kihoto no tuaga cira uria wona kwagiriire. He andu aya hinya ithe witu maririkane Mwathani mangigagwita, maririkane Mwathani mangigagukaira, uture Jehova Ngai uri hamwe nao. Ngoro cia Mwathani hinda riri cioritwo ni hinya. Mwathani twahoya Ngai utuike wa kumahe hinya no tuike wa kumamiriria ona tuike wa kumeka wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagucokeria ngatho na twagutia tugiukirira ndaimono njoru ya gikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Gikuo gitari gikinyaniru ni twoka agina sikio Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha atiriri aria matigu
matigwo mwathani nĩ mekũgĩa na hinya, arĩa mwathani matigwo nĩ ũkũmatongoria, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ makona njiarwa na njiarwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho mothe ma ngoma na mĩbango yothe ya mũcukani nĩyo twoka kũmomora na gũthũkangia na kwananga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twatangatha hinya waku ũrĩa umanaga kũrĩ we. Tuga nĩ wega mwathani nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, na nĩ kwenda-inĩ gwaku ithe witũ na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Naomba familia tuketi. Wacheni tuwapigie makofi wanapoketi. Tuwapigie makofi. Nafasi hii ningetaka nikaweza kumwalika Reverend Kamaga ili akaweza kutuelekeza vile tutaenda. Wacha tumpigie makofi mchungaji Reverend Kamaga ili sasa akaweza kutuelekeza vile tutaweza kuondoka mahali hapa, na ninajua ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Karibu sana Reverend, ili ukaweza kutuelekeza na kutuongoza katika hiyo watu wengine. Karibu sana. Nikiwaza gacamavi. Aha ni muri Kongo nyirizina twagiye kuri gafini neza wagira ngo none ngeze baheruka gafinda baze muranga tahe muze dutahe nge nafashe wa Kirungwa bega icyaro cya Nairobi we nidare ayayaya amazu mfa sha ntibakazatwifatire Nairobi bagira mu cyaro nabo hateye isoni. Dore sombe irihe ibitoki ibigori ngo uyu murima w'isomba hepfa w'imyumbati na wa tumefika Muranga yenyewe Muranga County.